Mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ nĩrĩa koretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marerĩkana nĩ arika rĩa Gen Z maihũirwo nĩ ũcamba na ũrũmwe wa mwanya. Nĩwetigĩte atongoria menyitĩte tũnua gũkũ ĩkĩinainia na gũthingithia bũrũri wothe. Kwa ihinda iraya mbeũ njĩthĩ ndĩkoretwo ĩkĩingĩrania na njĩra nene ũteti-inĩ na ũtongoria wa bũrũri, na mũrurumo ũyũ nĩguo ũmakĩtie aingĩ. No hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩrarakĩte mbeũ njĩthĩ? I hate to tell you guys that we're tired. We're tired. We don't believe you. We don't believe it. The only person I believe is our resident body. I'm a tired citizen. I saw on Twitter a lot of the politicians were blaming these protests on miseducation, or we don't know what's going on. Mũgarũ na mĩrũrũngano ĩngĩ yana tabanio bũrũri-inĩ ĩrĩa koragwo ĩrĩ ya kũguna mũndũ kĩũmbe kana gĩkundi gĩa atongoria mĩingĩ ĩna mũthingi wa kĩũteti. No ũyũ wa mbeũ njĩthĩ marauga gũtirĩ mũtongoria o wothe ũramatindĩkĩrĩria na matirenda irathimo o ciothe kuma kũrĩ atongoria thirikari-inĩ kana mũng'ethanĩro-inĩ. Did we organize? Sisi tunafuata tu Kenya tunashare social media. Sisi ni Gen Z. We are a movement. There's not one single person leading this because it is the people. Huyu msee amesema people power. Hiyo ndio iko. Nĩguo gũkinyanĩria mĩrũrũngano ĩno, mbeũ njĩthĩ marahũthĩra hinya wa nenda cia ũkinyanĩria kwa mũhiano arĩ mũtambo wa X, Facebook, TikTok na ngurubu cia WhatsApp kũrĩa mararĩra mũbango mũgima wa gũkinyanĩria gĩathĩ kĩao, ũndũ ũrĩa ũramũkĩrwo nĩ makiri na gũtambata mwaki wa gĩthaka. Whatever generation it is that you're dealing with right now is not scared of you. We are not scared. Tear gas actually is the basic thing yenye mnafaa kutufanya tutoroke nayo. Agombo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agombo, please stay at home. Wona marika kĩharo mĩrũrũngano yao ĩihũirwo nĩ thayũ gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũnyũrũria atongoria amwe, ciĩko cia gũikia mahiga, ũici na wanangi wa indo nĩ ũndũire mũhetũku nĩ mahinda kũringana na rika rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũrĩ mũtugo wa mĩrũrũngano hau gabere. Makioneka gũtaũkwo wega nĩ hinya wa ũingĩ na ũrũmwe wao, marauga ihinda nĩ ikinyu rĩu thirikari ĩmathikĩrĩrie, kuona kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩmatirika matũ-inĩ ma bata ma bũrũri nginyagia marĩa maramahutia o kĩene. Hii ndio inatusaidia. Na wacha kufikiria Gen Z hatujui vitu. We know the constitution, we are learning it na tunafundishana. Next kama MPs wakivote yes tunawa recall. Tutaenda tutafute hizo watu wa sign nini? Hizo vitu za kuwa recall na sisi tutavote. 2027 ni sisi tuko. No kĩũria kĩnene nĩ kana hihi mbeũ njĩthĩ aya nĩmekũhota gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ na wĩtiria makũmbĩ ma ũteti wa bũrũri, kana hihi no gatu kanini karahetũka na ota mwaki wa mabebe ũkũrerembũka ũcoke ũhore. Ona thengia wa mĩrurumo ya mĩcinga, ndogondoro ya gũita maithori na maĩ ma gwĩthũa, mbeũ njĩthĩ maugĩte gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ ũgũcarĩkia mĩto yao ya gũtongoria mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ amu rĩu marauga na nganja nini nĩ marahũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.